boss ni ndoka gukuria kana no uhe. Ate nguhe? Kana no uhe umuthi. Menda njoo kuruta wira, ona ndwe wanikeite ro uhe. Tiriri. Ona ndare akuhe. Na nginya kuringa ndo itheru. Ona kone kanini ndugituhe kana ukituhe ithweri hamwe. Kamunyuete haki nyuere. Thegio mwana mwiroreri witũ nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mwaka mũhĩtũku na mwaka ũyũ mwerũ. Reke kwanza ngwĩre happy new year, mwaka ti mũkũrũ bado. Niĩ hamarĩtwa njĩtagwo Vivian wa Gabono na ũngĩnyenda mũno rĩ njĩta Vivi Cabs. Rĩu ũmũthĩ ndĩrenda twarĩrie ũhoro wa workplace ethics kana ũrĩa wĩra wagĩrĩirwo kũrutwo. Haya, wa mama. Ai, yes, Kwega biora waku. yeah, timoru. Gwe thayo? Ehe. Ni woka guku witu. Ndauga njuke. Ehe. Ndionere protisi. Ehe. Toni ndikwenda gutura njirago. Wira gwateka kuri broti, agaire nako. Ehe. Aga nako agako. No, Ni kuwaga. Njuke kwa makopras. Ehe. Ndionere proti. Exactly. Ni kuwaga tiriri ati woka kuina aga ihware hinyo. Iyo hari tigine no mugo. Aga mama raigua atia. Ni ni gukuaga woka no ndigwe ni nyine bora gospel. Thank you very much. Ni ndo gucokeria Ngai ngatho. Nderera thank you kwi mwathani. Ndeina ruboro yeto muriukia. Thank you. Neure. Karibu sana guku gwitu. Guku gwitagwo Oretepes, as you can see ino ni rami. Migunda itu ambere iha rami-ini yothe. Kuri makigurite hari rami-ini kuri namba igiri oguo. Ugwitagwo Oretepes. Kuma Nairobi ri guka guku ri ni 65 kilometers. Nitakuga kuma Nairobi guthie Keno. Uri ungiruta wira wi Keno ugokaga Nairobi kana ungiruta wira uri Nairobi ugathiaga Keno. No taguo ungiuma guku ukautira wira Nairobi. Ciaca 50 by 100 ri turakwenderia thogora mubashirire wa 300. Ukiriha kahora ri niguo 300. No ukiriha cash ni 270. Na kio wangahora kana installment ri turenda arime arute o ngiri kuma 20 ngiri 30 ngiri 50 na thina mbere ici ngitukamuhe mwaka mugima arihage kahora. Ni kwina kindu nyonete mundu akahoywo kindu na ona utamenyete kindu urahoywo ri ukaruga into conclusions. Asha, first of all mundu akuhoya kindu ri no nginya umenye niki urahoywo, ti kuheana oguo ka ti kuga ni ngukuhe. Asha, menya niki urahoywo nigetha mukahota gutwarana tondu tokorwo mundu kiria arahoya ri tikio we ureciria arakuhoya. Please watch this video and I hope you will enjoy. Morning. Njika ready. No ikare. Atirere so. Ne thaa cigana icio roka wira? Seriously. Niki kiratũma ũthake na wira? Pole. No ndacererwo ngĩgwĩciria. Twacererwo kĩnjĩciria. Niĩ. Ndĩrarigwo atĩrĩ boss. Kaĩ gakĩheri. Ati? Kaĩ gakĩheri kana ũninge itherũ. So nguhe bangi warokera? Asha boss, no kũrĩ ndĩrarigwo atĩrĩrĩ, kumenda njĩrwo kũruta wĩra, ona ndũrĩ waninge itherũ ũhe. Atirĩrĩ. Na kwanja nginya woka wĩkĩrĩte nguo iria cia cume. Asha, icio nĩcio nguo cia secretary thikũ ici boss. No nginya ũkorwo wĩ smart. Nĩguo no kĩruta wĩra wega ũkenie boss akũhe. Rĩu atĩ ũngenie ngũhe? Atirĩrĩ. Mundu agucia bangi rucinĩ ri ni anyuaga karia kanini. To seriously ndire ndona warĩtie gĩthemba kĩu. Ugoka ũkoria boss yaku kana akuhe rucinĩ na ati wacererwo ati ũkĩnjĩciria niĩ. Ni boss, ũbatairwo kũhe. Niĩ ngũhe. Ni.
Okay. Ngabatairwo kuhe. Na no kodo ke heri oni ngithira ati no uhe. Mĩaka ĩyo ũndutĩire wĩra rĩu wona ndikũringaga itherũ wona rĩu ũke ũnjũrie. Akire miaka mingi boss na ndũrĩ wahe. Atĩrĩrĩ, nĩma nĩ gũthũku. This world is crazy. Angĩkorwo nginya macekretari marahoya boss wazi. Ĩno thĩ nĩ gũthira ĩrathira. Hata ke ihĩtia kũhoya. Wagĩrĩirwo uhe. Atĩrĩrĩ, eha wanja. Wanja ndaraingĩra. Ona wanja ndaingĩrĩte. Ndarĩ ofisi yake. Tathiũrĩkana ĩ ofisi yake umwĩre oke na ihenya. Sawa. Oko ndokĩte ũnjĩre. Sawa boss. Ndĩmwambie kũmũbuta no kũhoya ũrahoya haha. Sorry boss, no nĩbatairwo uhe. No kũheo. Wanja. Yes. Nĩ thaa cigana waingĩra wĩra? Ndokora rĩu ndikarĩte mũno. Wĩra ta wĩ waku. Asa nĩ waku we by the boss tũkwenda gũtũhe. Ate ndĩmũhe. No kũra nĩ bangi ĩrĩkũ mũrangucia tondũ nginya nĩ ta mũkũre. Nĩ kuona ũrĩa kwanja mwĩhumbĩte. Wĩrorere. Wĩra nĩrĩo mũthĩ mũke na nguo cia cume. Oh, nĩguo tũbataire gwĩkĩra getha clients magoka gũka. That's how to attract them. You attract them with dirat. Twambe tũtigane. No, you are attracting customers with dirat. Na ndĩmwĩraga mwĩkĩre nguo ikinyĩte gũkũ ihumbĩrĩte maru. Akira ofisi turoka atakĩrĩ kanitha. Nĩ to mũkwĩranĩtie ũmũthĩ muoka kũhoya. Ndĩmũhe. Ona we ũrenda kũheo. Ĩni. Ndĩbangi ĩrĩkũ mũrokeire. We wakwa wanjĩra atĩ haha. Ona ndĩrĩa kũhe. Ona nginya kũringa andũ itherũ. Ona okorwo nĩ kanini ndũgĩtũhe kana ũkĩtũhe ithuerĩ hamwe. Kamũnyuĩte bangi inyuerĩ. Aca, we ndũrĩ we wanjirie wĩra rĩ mbere yakwa rĩ ndwambe ũheo. Nyambe nyume wae wambe ũheo. Aca, tamba ũtige. He bata wambe ũhe ũmwe witũ by the way boss. He bata ũtũhe. Na mũtirĩ na thoni mũkĩnjĩra nginya ona ndĩmũhe mũrĩ inyuerĩ. Ũtangĩkĩhota kũtũhe ithuerĩ hamwe boss thaa ici. Koguo ni nyume wambe ũmũhe we nĩ ũkũnoga mũno watũhe ithuerĩ. By yambe ahe nĩ sawa. Tamba ũtige. Ira rĩ. Ndamũtiga gũkũ he bangi mũragũrire mũrangucia. Aca. Nĩkĩ mwena mĩario mĩbuthu ũguo. Ona ndĩrĩga kũgucia hakwa ni. Rĩu mũrenda ndĩmũhe. Mũrĩ inyuerĩ. Aca. Niĩ reke nyambe nyume wambe ũheo nĩma. Mangĩheo lakini nyambe ona aheo rĩu njoke heo nĩma. Nĩ sawa tena Atĩrĩrĩ. Are you out of your mind? No, I'm not. Nĩ kwĩrana mwĩrana na cũgũ ũrĩa mũkũni seduce kana he kaũndũ mũbangĩire. Like honestly, kuma rĩrĩa ndambĩrĩirie gũkũrutĩra wĩra, ona mũndũ ndakĩringa mũndũ onokorwo no gatheru kanini. Kama onokorwo no kanini, ũtũhe, onokorwo ndũgũkĩmũhe ũkĩhe ndĩ wika. Ndũngĩhota. Atĩrĩrĩ. Ndũngĩhota kũhe. Ti atĩ no nemu nĩ kũmaka ndaramaka ndarigwo atĩrĩrĩ. Atiga ũcio boss ũngĩkĩheni kĩkĩũru. Onokorwo nĩ itherũ rĩnini ta maka. Ĩtiguo. Na anga wĩna bata na kũheo. Ĩni, ndingĩakũremwo. We he bata ũhe. Ĩni. Aya, rĩu rĩ. Ũguo ũkoretwo ũkĩrora haha boss ndaraninga itherũ. Imagine. No rĩu rĩ. Ngwa gũkũhe ũcoke wambe ũthiĩ gũcenene kana kũu nja boss nĩ aheire. Ukinipea sitatangaza itakuwa kati yetu mimi na wewe. No ngihera ri ndingĩrakara ta makono ngihera haha oro riu ndagĩka ĩno. Nginya ndagĩka ĩno. Oro riu. Na kweli nyinyi wasichana. Siwezi kataa. Kweli nyinyi wasichana. Maũndũ ma andũ gakwa nĩ ũhete cũgũ. Ndimuhete. Onake ndũmũhete. No rĩu rĩ nake rĩu tondũ nake nĩ ahoera haha ũkĩiguaga rĩ. Rĩu gũgũcoka gũgĩthiĩ atĩa? Nĩ ũheo ũmwe witũ mbere. Tondũ mũndũ ũmwe ti njogu rĩ wambe ũkĩheo ũmwe. Nyambe heo ũmwe. Yes, na kũngĩhoteka wambie nani. Tondũ nĩ wa mbere. Yes. Nĩguo. Tũgĩka ũguo ĩ. I can book a hotel.
No, ndirakwira gutiri bata hoteli. Hapa sahi na ukinipia sitangazi. Ha horori. Atiriri. Wewe si mtu wa Mushene huko. Mushene tuliachia wa baba. Yeah. Atiriri. Ikone ugore. Waiga ndukwenda hotel room. No need for that. Just me and you. Hapa dakika hii. Yeah. Ikone ugore. Acha nikupea tu. Shindwe. Ndio kinyago ni nikyo ranyitira moko mama mahana boss ya mwa. Oranyitira ke. Kora sine ke ndira kuhoya we. Niye. Na ndure kinyago ni okidanga danga. Moko mahana boss ya mwako. No re getio nikyo ramira we. Uire tumikio bebere kirio. Kinya kranti kuja no maraigwa niki. Katari munene wako. Urenda kunyita kia hinya. Tindira munyita kia hinya no orahamba. Acha, ona kone kuhoya ri. Omba ukiumenyenyekea. Tika kumugodokera ne boss Kemo ene wanyu mhoe. Boss. Ndukehenia ngikoro ndarenda. Angikoro ndarenda na ndona ndarenda ri. Uma uyu ni ekuhe. Uranyita na mugethie ku. Tamurekie. Ora sirinki urahoyo we. Niki turahoya. Na niki kiu. Ofu otohe ofu. Niki uratunyita ha. Ndio kinyatoni. Dure kinyatoni boss mkubwa kichwa kubwa tu ina kama lengi. Uwezi peana off. Jinga na unanishika mikono kama bao. Dure kinyatoni. Jonokete. Ne ofu kuhoya. Kare kyo kuhoya we. Na reke kegiriria ureki ugi atiriri boss ihe ofu. Turathi kwaria ugatwariria uru. Alafu na doge sono ko ngindanga. Onawe ukiruta wira ri no muhaka uhorere athungu mendete kuga atiriri work without play makes Jack a dull boy. Koguo mukiruta wira ni wega boss akaheana ofu nigetha mundu akahota kuhuruka, mundu akahota kunyitana na family yake, akahota guikara na arata yake, akahota kuruta mawira make. Tondu ni gukora ginya boss ni atwara family ciake out, ni athi Malindi, ni athi Mombasa, no aruti yake a wira ri kuma made ginya sadi no wira ucio mararuta. Onoko ni bia turetha andu ituri no muhaka mundu akahorera hanini tondu wira uyu tukautiga haha na waruta wira muno ri ninge mwiri no urehe thina na hari bata uriku atiriri mukwaragia uhoro wa off ni turecia twari uhoro wa kimunene no riria ukire haha we unjiririe atia uhe no ndunauga niki we uka haha wanjira atia niki boss yangihe secretary wake ni na niki tuguthia gukwira atiriri utuhe mbere ona turikitie ni utucokereirio gacokia mbere nginya turikitie sentence ndiko isi ginya ni uraga patience na ithu tamakabu ndaigua ndemena muno I'm very sorry my secretaries I'm very sorry not even apology staro tamaka ginya kabuni ringi taisi si haha hakuhe borona sadi matiukaga wira ni maheagwo ofu maheagwo ginya wiki he mweri thikima na ithu tukutire wira miaka yothe nduru watu na re thiko ithatu no ko ni wiki tugacenjanagia umuthi ndanoka ngoko guturugaruganite riu tani umuthe njereirwo kihariria muthuri athie wira na gutinangiria ginya ng'ombe mahuti wakona gutiraika ni inegene nithahikirio ni wira ndaigua mane tugutehiko ni undu wa wira maboso na haria na ni uria ginya tuciginyanire na wira sadi tukue wira muci riu haha riu niho kunjiraga ndaga gukuhe njambe ndikihe uyu na wanjira ona ndakirega gukuhe ri hi uyu oh dear me nge tugukwira ginya ngikihota utuhe ginya omoitotha isiorore dirty mind my mind is very dirty ni bende ginya uyoka gwakwa tha ici kuhana kiara giko ginya takihota guthambia ginya muiritu na ngihota utakiri mathaa macio riu ri angikorwo ni uguo ri ni ndathoma kaundu ni wega tukaheaga wakazi itu off na inyuĩ mũtireyaragia mũraruta mũkandutĩra wĩra ũtahunda na mũtingĩnjĩra tene na kana mũkĩnyandĩkĩre email haha ndĩgĩthoma email haha no gũthoma ndĩkĩone boss I need an off rĩu na inyuĩ nĩ mwahetia tondũ muoka na njĩra njũru we onawe korwo na ndĩna mwĩrĩ na thakame ndĩ mũthuri ĩthe tiguo ndĩna mwĩrĩ na thakame mũrĩ secretary ya thaka you two ladies are sex secretaries ona ni ndĩna mwĩrĩ na thakame ngwĩciria atĩa no boss gukorwo we wi boss yakwa na thirikari ya baba witũ
tukiaria uhoro wa aruti a wira mundu ni kwiyaria ka mundu wa Ngai ri ni kwiyaria bosi waku ona okorwo ni mundu arasium ka kiri ni wega ukeyaria ukamwira boss please he off yo na nigetha ona ni hote kuruta mawira makwa ningiri ni kwina indo nyingi ciumirite as you are trending with time kwina labor unions kwina trade unions andu aria ungithi umere mathina maku na mahote gugushugurikira we ta muruti wa wira angikorwo ni uguo ri kuma ndagika ino ni nyumutare yaritie ni ngumuhe off ndamuhe off ya wiki ngima ni ngumuhe wiki iyo muthie muhuruke riguo ndamuhe wiki imwe ku rero thie imwe ha indo cianyu ni sawa ngirego thimaitia ushajerie meciria miega na maitho macio rarora andu namo mahana mbanu na nguga ne ndagurira secretary ri ataku na nireke thika kihuruke tondu riri wira ni mundu ni ukienda akiheo ona nireke ngakiheo mwiroreri niwe onera okorwo wewe bosi ri menyerera muno ndugacodoke ta bosi ucio uria acodoka remember to treat your employees professionally and don't treat pleasure don't mix pleasure with business. Thank you muno. Okorwo ni wakenio ni video yo, please like, share, and also in the comment section write down there tuambie how you feel and also what you would like us to do more. Thank you so much. Hamari twajitagwo Vivian Wagafono kana Vivi Cabs VIVY space KABZ. Thank you muno.